Wambere ni ngoya mweke uyu nyambe ndie kigongona ndie muthikabu Dominiki murata wakwa ndie Dr. Bishop JJ baba wakwa na murata wakwa muno hakuhi na ndie Reverend Ben my friend tonthanie kuraihu na tungatiria riothe mwi haha Reverend na ndikoni othe na shirika othe a kanitha uyu wa Independent. Mwathani arogocwo arata othe megukite uko mwathani arokumio ni wa bende mukeni ndu aguka haha njugi ati jitagwo Martin wa Janet aingi anyu tutuganaga gwa Kameme TV ni munyonaga o muthenya wa Friday kwambiriria thaa 4 nginya thaa 7 muthenya wa Sunday mwarikia kuma kanitha tugatugana na inywe haria Kameme TV kwambia thaa 7 nginya thaa 9 njuge kaundu gwenda kuga na request aini othe ra mwi haha ni tondu mwendete Miriam wa Muthungu muke haha na njira ya gwitamburukia na kwionania na kugeithania na mundu akaiga ekaga atia na tondu nake mutabania ni ahoya rwimbo rugaga ati tugakona ihinda riega tukiaraniria nau na araika na he rwimbo rungi ku requestitwo nyine rwimbo ri testimony muno no ihinda riu akioneka no nguruina rwimbo rwitagwo ati amukira ugoci uguo ni nguria aini othe haria mari muke haha uguo ndaika nini muno niga tukona ihinda ria kuonana ati nitukita kunyitirira Miriam na aini magioka njugi ati Jesu Kristo akiambata he kiugo kimwe arutu ake mamuririe na arata ake makimuria mwathani arogocwo ni wega muthikiriria mwathani agocwo na hindi ya maikarite handu weru-ini aini ukai haha na hindi maikarite weru-ini Jesu akiambata he kiugo amatigeire kana he kiugo kimwe arutwo moririe mwathani tono wathie watutigira ki kiuria kiu ni kiuria kiari na hinya muingi muno na ni kiuria arutwo metagirira abai mutige kurora aini murore na haha na ni kiuria arutwo metagirira amwe ni metagirira gutigirwo maundu manene angi ni metagirira gutigirwo besha angi ni metagirira gutigirwo tongoria angi ni metagirira gutigirwo manyumba manene ona makari manene no he kiugo kimwe mwathani Jesu atumurire akiuga ndamutigira kindu gitagwo wendo mwathani arogocwo kindu gitagwo ki uguo hindi yothe riumagaraga na hindi yothe ugutura uturie kindu gitagwo wendo mwathani arogocwo na ithuĩ tukite haha okay inde amenyire murugame hau mundu atukaithania agoka haha uguo mundu wothe wi haha ndamuhoera wendo he mwini witu murata witu na thikirwo ni Dr. Bishop JJ etagwo Ibrahimu na ni twamwinithitio ni borugaga atiriri matuko magwikara thino ni magere na mathira mwiri wa mundu kagakiene ni umwe ajobe kamucokerera naguo mwiri ugathikwo gatuika tiri-ini muthenya uri ikonde cia mwiri wakwa ikea maitho makwa no makeonera munyumbi nayo minyamaro na ruo ikinye muico na riothe methino mariganirwo ni nie ni gukagia kieha itura riothe ria gwitu riria andu makaigua ni nyumite mwiri-ini ni makarurunga maine nyimbo cia kieha no ni tuingiga koro itari muthingu mwathani arogocwo ni tuhu muno ono ika maundu maria mothe ugutura thino ukaririkana na ki mwathani arogocwo wahota guturoririkanaga na kuhura uria ungi wahota guturoririkana na gucambagia uria ungi wahota guturoririkana gutuonagira cira no twakinya iguru cira torogama haria mbere ya Ngai gutigakorwo ukimenya we mbere ya Ngai na andu aku hunjagia atia mwathani arogocwo hindi warugama mbere ya andu waragia ndeto ihana ate mwathani arogocwo waragia cia kuhurana waragia cia kurumana ka cia gucokaniriria mwathani arogocwo Ngai aromurathima na mwike maundu mega ni wakunyitirira mundu gwitwo Miriam na family yake Kamori ni ngwendete Kamori ni ngwendete muno tondu waragia biu no nawe ndukire itheru mwena wa kinya miario-ini Ngai arokurathima na ni ndugu na muthuri ucio murata na kigono kiria mundu gitoka mau akiuga utiere mbere yaku nayo gate oru Ngai arokurathima haya ni ngurie muini wothe wi haha twambirio ni kibathi ukioga tugeithia asante thank you muno Martin tuhurire Martin rohiro wega
ndungata twendete yake thimo obana ndiga tuthu ni honokete Jesu ni mwathani Miriam wa Muthungu ni murata wakwa muno ngoinire rwimbo rugaga ona ikirita njuge ndiga kugweta kana njage gukaria ati ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ nĩ njiguaga ĩgĩcinwo nĩ mwaki tũine ĩgĩcinwo nĩ mwaki nĩ tũkũina reke-inĩ mambe mageithania. Asante sana Martin. Mũhũre irũhĩro wega gĩikara thĩ tũkũhe indo rĩa ũini hũrĩrai nake ũyũ agĩũka mũkama appreciate wega na rũhĩro wega. Asante. Mwathani agocwo njĩka ũguo niĩ nani njĩtagwo Mĩrũ wa Kĩbathi kana cũcũ wa Nairobi ona niĩ ndutaga wĩra wa MC Kekimatron na thomaga JCM mapema ndio best. Hũrĩrai Mĩrũ wa Kĩbathi rũhĩro wega thĩinĩ wa aini aitũ othe nĩ tũrĩ chairman witũ nĩ ndacokia ngatho nĩ kũmuona haha tũtikũmuonete ũguo nĩ ũngĩkorirwo wĩ haha na kamero no nĩ tondũ gũkinyĩte mbere nĩ wanjĩtĩkĩria thiĩ na mbere. Hũrĩrai chairman witũ rũhĩro wega. Asante. Mwathani arogocwo. Bishop JJ atongoria othe Reverend Ben all protocols observed. Mwathani arogocwo. Geithio ũcio ũngĩ ũguo high five umwĩre nĩ mpendo ũrakũgeithia. Niĩ na niĩ nĩ njĩtagwo wa Daisy na gũkũ nĩ mũciĩ githĩ mũtikĩũĩ ũguo andũ a Gatũndũ na nĩ ngenete mũno tondũ wa gũka na gũ celebrate hamwe na wa Mũthũngũ tũgĩcokagĩria Ngai ngatho. Nĩwe ũnjĩkĩte ũũ Mwathani na niĩ nĩ ngũkwambararia nĩwe ũnduĩte ũũ niĩ ndariĩ na niĩ ndĩrĩ o gũkũ. Hũrĩrai chairman witũ rũhĩro wega. Asante ihinda rĩakinya nĩ ekũina hoke mũini ũcio ũngĩ. Hũrĩrai mũini witũ wega nĩ muona ũrĩa smart tũmũmenye nake etagwo atĩa. Mwathani Yesu akumio. Bwana asifiwe. Njoera guoko ndĩ mũhonoku no na niĩ ndĩ wa JCM. Yes, ndĩ wa JCM. Twetĩkĩrĩkirie ũguo tũhana. Tũkĩrwo Ngai Ngai no ekaga atĩa no ũgarũraga kana atĩa. Ngoinĩire guoko gwaku gwatambũrũka kũhoreragia ũru wothe mũthugu ndĩũkue muoyo wakwa ũndũkagĩra mũthiriringo mwaki igũrũ ndorĩra harĩwe muoyo wakwa nĩ ũtharagwo ndũkana ndige hĩndĩ no ya wĩthĩ wa ikonde kuona ndĩkĩruka kĩgerie gĩkahotana ona hĩndĩ ĩyo kũrũ nĩ njũĩ ndũkandiga mũthemba waku wagote arĩa makwĩhokete. Bwana asifiwe. Miriam mũthemba wa Ngai ti wagote andũ arĩa mamwĩhokete. Ũmũthĩ JCM backbenchers nĩ ndamũrepresent. Wow, thank you. Tũgĩe na mũini ũcio ũngĩ thengiũ atungatĩri nĩ gũtũhe ihinda rĩu. Asante, karibu sana. Praise God. Bwana asifiwe. Na mimi naitwa Lucy Kim. Ona niĩ ndĩ wa JCM. Praise God. Niĩ ndĩ mũini rwĩmbo rwĩragwo tigana na kĩrĩndĩ. Tera tara mũndũ ũcio mwĩre tigana kĩrĩndĩ. Kwĩ maũndũ mandigaga rĩrĩa ngwĩcũrania kaĩ mũndũ wendaga atĩa tondũ niĩ ndiũĩ tondũ ngĩmwĩka wega kana ũmũthĩ njĩre ũcoke mũwĩtĩrie ma ona ngoũru tigana na kĩrĩndĩ we ndwĩkĩota kĩaremire Musa ndwĩkĩota watu agũkuo gĩkue na mũgoto moigaga makoiga ona ũrĩa matoĩ. Tũkũhũrĩra aini aitũ rũhĩro wega twĩna mũtungatĩri mũini twendete mũno tũtĩĩte mũno nake nĩwe ũkoragwo kũrĩa kanitha wa Priesthood na nĩ tũmwĩtĩĩte mũno. Karibu sana mtu wangu. Asante. He mũndũ ngwenda kwarĩria wo ũcio mũthinĩkanie wo ũcio thecetwo ngoro nĩ mĩario mĩũru ya andũ kwĩre hinya wa gũtoria nĩ ũrĩa umaga na thĩiniĩ tiga gweterera opinioni ya arata kana andũ a tuge tũtũragio nĩ kwĩhũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ
Miriam witũ tũtũragio nĩ kwĩũmia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ mũthikabu wakwa ekuo ndiaragia. Hurei Pastor Sir James Ruhega nĩ mũndũ wĩ protocol. Asante, tũgathiĩ ũguo ihenya. Yegithĩtiwe wana ndikĩro theri ndumanĩirwo nĩ nduma ũkĩhe mwĩhoko nginyĩte besari mũtemi wa njĩra na nyamũirie ũndũ ũrĩkũ irio ngĩkũgĩtĩra nyamũkĩria ndakayo Ngai nĩwe ũthiku wakwa nĩwe wanahe mĩaramano ndagĩa tĩka-inĩ Ngai wa mana ndũcenjagia na imera ingĩkiuma nja-inĩ ciaku mũnyeni niĩ ndũragio nũ. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Inoa Mwangi, Ngai amũrathime. Wow, na nĩ wa request nĩ Bishop JJ ũthiĩ gũthoma gwa rwĩmbo nĩ rwa mwaka mũno na atungati nĩ mararega ũhoro ũcio. Hũrei mũini ũcio rwerũ wega atĩ nĩ wa Idi na inyuĩ mũkenda gwĩtũra na othe Kamau nĩkĩ? Yoteithagia mene kuna makendeka ukunderwini weanaga rumĩrĩro kũrĩa kũrarirwo nĩ ũtũmaga gũthekwo wĩ mũcenjia wa mahinda wa kwĩhokeka kũrĩa ũndutĩte nĩ kũraya ma wĩra ũndutĩire nĩ mũnene ma gĩaria ũhoro waku ndiĩtigagĩra njaragia ũhoro wa Ngai ugaga nageka. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Agnes Mwaũra, iu nĩ my sister ũrĩa mũnini gwitũ nĩ Gatanga na tũkĩrĩaga ngita ĩwamwe ya mũrathime. Hũrei mũini ũcio rwerũ wega ona ndĩ wa Gatanga tũrĩaga ngita ona ithuĩ akũri tũtirĩ nyenje onake memerekagia kwa JCM na nĩngamemerekia kameme na inyuĩ andũ mũgatwĩrorera. Mwathani arogocwo. Thank you sana my brother. Bwana asifiwe. Bishops arĩa me gũkũ na atungatĩri all protocols observed. Njĩtagwo Ibuya Ndung'u, ndamũgethi no itũra Mwathani mũrĩega. Thiĩ na Martin yako ino tũkoragwo TV-inĩ na no ithuĩ athuri arĩa makoragwo na atumia matarĩ iremba tũhũrĩre irũhĩ. Martin abagaga mũno ndaigua ũguo nyinaga kĩũngano-inĩ ndaheo rwĩmbo ĩrĩ na mũrigiti na nderwo ngĩithia andũ ngamoria ũrĩa na mũrigiti tũine ithuothe mũrigiti harĩu Jesũ mũrigiti mũrigiti harĩu tũgocei mũrigiti. Thank you. Koragwo JCM TV every Sunday kuma thinacara nginya thaa 2 cia ũtukũ ngereire tũmũgoce gĩkũrinũ. Thank you. Hũrei Ibu rũhĩ wega ũka nawe rĩu tũkama appreciate no rũhĩ wega andũ aya gũgĩũka ũmũthĩ na weekend nĩ kwenda Miriam. Asante, karibu. Mwathani agocwo okorwo nĩ ũranyona njĩka ũguo ĩra mũndũ ũcio ũngĩ nĩ wageithio nĩ Ng'ethe Steve. Elohimu rwĩmbo rũrĩa ndaiguire mũthenya ũrĩa ngoro yakwa yainamĩte Ebeneza tũmaĩ tũrĩa ndanyuire mũthenya ũrĩa ndangarĩire rũgũrĩ-inĩ gĩcoka gĩaku nĩkĩo kĩagathũranirie icoki rĩrĩa ndũirie ũkombo-inĩ mũingĩ ĩndĩkenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩ njũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cingĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga. Wow. Ona Kamori ndarĩ arĩrio nĩ rwĩmbo rũrũ rwa mũrĩria. Mwathani arogocwo. Ngeithio ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani. Niĩ njĩtagwo Kishi wa Mũthoni na nyinaga ngauga andũ arĩa mũtuĩte Jehova ihonokero na mũkamũtua rũi wa mbara cianyu mũkaiga mwĩhoko wanyu guoko-inĩ gwake ndĩ na ndũmĩrĩri njega ngũmũkinyĩria Ngai ekuga mũtikanorwo nĩ hinya ona kana muone ta riganĩirwo nĩ inyuĩ
aroiga kĩrĩro kĩa andũ ake nĩ gĩotuko gwake nĩ gĩkeno na ngemi cio hotani. Orai mũini ũcio rĩirwo wega. Haya, rĩu mũgũtũticĩte na airĩtu kwanyu kanitha-inĩ wa Idi na ithuĩ tũmũtice gwitũ gwa Kũrinũ. Ũkaha Royce Mwangi nĩ mwakĩona ũthaka ũcio mwawoneke tũkamori tiga wĩiru. Mwathani agocwo, Bwana asifiwe. Ndokĩra ndĩna ũgima wa mwĩrĩ, nĩmenyaga atĩ ti kwagĩrĩra, nĩ ũtugi na tha nĩnginyĩrĩirio, nĩ Jehova nĩguo ndĩmũgoce, na ndĩkũina mũthĩte itakaina rũciũ, ngathĩrĩria wega wa Mũnyũmbi, nĩguo narĩa matoĩ mamenye, ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ, tũine ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ. Mwathani agocwo. Nĩnjĩtagwo Lois Mwangi, njũkĩte nĩ ũndũ wa my mom, ndĩmwĩtaga my mom, etagwo Miriam wa Mũthũngũ, God bless you. Nĩkĩo tũkire, tũkoragwo Kameme na Martin Janet, Ngai witũ amũrathime mũno. Nĩngũkwĩrĩte ũnyone. Haya, hena mwarĩ wa ithe witũ nake haha etagwo Nena nguo thaka, mũhũre irũhĩro wega atũgeithie. Bishop areme gũkũ, my rev na pastor. Mwathani agocwo, njĩtagwo Wanjikwa Kamau, ndĩ mũhonoku, ndĩ mũini na ndĩ mũcirika ya JCM. Na rwĩmbo rugaga gũtigĩkĩa ũrĩa gũtukire Ngai nĩarĩ ũndungi, no gũkĩe wĩ mwagi gũtuke wĩ mũkombanĩri, nĩongerigithia thĩna ũrĩa wanogagire, o ũrĩa Jusufu erigithirie arĩa mamwendetie. Makofi kwa Shiko K, asante sana. Leo tutokana twina my sister mũramwona haha, mũhũre irũhĩro wega njari ũhoro wake. Ũyũ mũramwona haha ona group ĩrĩa ĩrakodi kira ũrĩndĩ haha, ithe ndũgũkiragia andũ na haha thutha. Group iria mũronaga group iria mũronaga ya mũndũ wĩtwo Miriam nĩ ora coordinator na mwarĩ wa ithe itũ nĩ arĩ ngoro njega mũno na kwarĩria andũ na ki etagwo Cerebu wa Rwĩno. Mũhũre irũhĩro wega. Kũrĩ igongona rĩaku nĩ agũbangagĩra wega rĩgakorwo rĩrĩega. Ta rĩu igongona rĩakwa rĩa ũthoni rĩrĩa rĩagacĩrĩte nĩwe wabangĩte. Amen. Sioka. Na warĩa marĩ ũthũ na ũthingu na nĩ mathũire Aya, aria neno. Ngodaga kuga nĩ ngwenda gũtĩĩka mũno tondũ wa Pastor Ben. Tondũ Pastor Ben mĩaka mĩhĩtũkangu nĩ ndamwĩrĩte ũhoro wa kĩoneki gĩake gĩa kanitha wake mĩaka mĩhĩtũku. Koguo nĩ ngocaga Ngai rĩrĩa nguona kĩoneki kĩu na ndamwĩrire akĩinia mũtũguo akĩona ta itherũ. Rĩu nĩ anjĩraga Warũĩno maũndũ marĩa wonete rĩ nĩ mahingire. Ukaimũigue rũgano rwake mawĩko make kũrĩa andũ ake ũyũ wendire mũndũ ũtarĩ wake akĩmũkwĩra mũtwe wake nĩ mũthamaki wa thamaki gũtirĩ inyũkĩrĩte wake wambaratio igũrũ na thĩ nĩyo kumagio nĩ nĩmĩ ciothe igũrũ rĩake gũtirĩ take na gũtikoneka ona take. Ngoragwo kũrĩa gwa KDM Kenya Diaspora Media na nĩbangaga magongona. Hũrei Warũĩno rũhĩro wega. Niongezee tafadhali microphone boost hanini. Ongerera twatigio mũkũrinũ ũmwe tu tucoke tuine rwĩmbo rũmwe peke yake rwa gĩkũrinũ tunengere acio angĩ ũhoro. Mwathani agocwo njĩka ũguo akorwo nĩ ũranyona ũguo na niĩ njĩtagwo DJ Sesmo na I think nĩ ndarĩ event DJ wa mũico gũkorwo na mũndũ wĩtwo Mũthũngũ. Nĩ ndarĩ DJ thĩinĩ wa launching ya Ihuru na nĩkĩo ndoka tondũ wa my mom nĩ ndĩmũtĩte mũno nĩ twaragia nake mũno. Ningĩ on that point nĩ ndarĩ DJ ĩrĩa twarigũragia kanitha wa JCM. Ngai wa moya mũrathime na mwende. Mũthuri ũyũ nĩ anyitĩrĩire mũno na njĩra nene. Mona Kameme kwĩna DJ harĩ ũguo tũkĩina kĩgoco live kwĩna DJ tũkorwo mũthuri ũyũ rathimwo nĩ Ngai na mwende mũno makĩria.
Hore DJ Seth Morohoro wega. Asante. Riu thank you kaya murathime, thank you bishops ayothe na mwetikira gukorwo mukiumereria kana kuweterera aini acio matugeithie. Riu nani nguina rwimbo rumwe peke yake turone kihia mwene ndagika gatia. No gigitongorie ndugame ajoka ujeji kare thika mori. Kabango guthengu tukiumagara hari oguo. Maundu makorwo marihana. Ndina rwimbo rweru muno igati. Woi ngai wakwa, woi ngai wakwa. Woi ngai wakwa mukerogoci wakwa, woi ngai wakwa, woi ngai wakwa, woi ngai wakwa mukerogoci wakwa. Gwithina kana gikeno no wega ritwa ria Jehova gagatia tondu ukiri-ini tutingigoca no haha ithuĩ twĩ muoyo no twĩke atia ona okorwo rwĩmbo rũkũrũmenya ngwenda tu ũkĩre tu ũhũrithie rũhĩ tũgoce twĩre Mwathani woi ngai witũ amũkĩre ũgoci witũ tondũ twĩ muoyo. DJ rwĩmbo rũrĩa ngũtũmĩire twarĩkia ũguo njokeria hau hangĩ tũkwĩna rũrũ rũngĩ ngũhoetwo na nĩ wega DJ rwĩkĩre volume Horia roho hanini ũguo ayaya horia roho Ibere yaku Ngai ndikugoca na rwĩmbo nĩ mawĩko marĩa we Ngai wakwa ũthikĩirie. Ibere yaku Ngai ndikugoca na rwĩmbo nĩ mawĩko marĩa we Ngai wakwa ũthikĩirie. Woi Ngai wakwa, woi Ngai wakwa, woi Ngai wakwa amũkĩra ũgoci wakwa. Woi Ngai wakwa, woi Ngai wakwa, woi Ngai wakwa amũkĩra ũgoci wakwa. Amũkĩra ũgoci witũ tondũ twĩ muoyo. Twĩ muoyo no nginya amũkĩrwo ũgoci witũ. Akorwo wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ hũra rũhĩ hanini na hinya ũguo. Ũguo wega. Ũkiri-inĩ wambĩrĩra kũu we ndũngĩgocerwo kĩũme gĩothe kĩmuoyo nĩtũgoce Jehova. Oya ithani ngambi na inanda cia mũgeeto tũrute igongona rĩ na mũtararĩko mwega. Woi Ngai wakwa, woi Ngai wakwa, woi Ngai wakwa amũkĩra ũgoci wakwa. Woi Ngai wakwa, woi Ngai wakwa, woi Ngai wakwa amũkĩra ũgoci wakwa. Kĩũmbe gĩothe kĩmwe nĩkĩgoce Jehova ũrĩa wĩmbĩrĩire na akĩgoca Ngai. Nowe wĩ muoyo goca Jehova. Atwaruta igongona Ngai akĩrĩamũkĩire nĩwĩikũrũkia hinya wa kuonania na thayũ. Oro ikũnyamarũrwo no nĩ iheo gĩkeno rũciinĩ rwa Ngai we nĩakoragwo na woi Ngai wakwa, woi Ngai wakwa, woi Ngai wakwa amũkĩra ũgoci wakwa. Woi Ngai wakwa, woi Ngai wakwa, woi Ngai wakwa amũkĩra ũgoci wakwa. Nĩ wega kũhũrĩra Ngai witũ rũhĩ kwĩ mũndũ wĩ thibitarĩ na ndangĩhũra rũhĩ ũguo na ndangĩhũra. Nĩ wega ũrĩa turĩre njĩra gĩtambiria mwiria-inĩ tũtingĩgirĩrĩka kũgoca tũtikagirio. Tũkũmomora ngingo na ithũngũri tũhũnde inegene rĩgoci norĩo rĩkenagia Ngai. Woi Ngai wakwa, woi Ngai wakwa, woi Ngai wakwa amũkĩra ũgoci wakwa. Woi Ngai wakwa, woi Ngai wakwa, woi Ngai wakwa amũkĩra ũgoci wakwa. ona Miriam ndagirio kũgoca. Nĩ wega kũgoca Ngai wĩ muoyo. Athuri na atumia ona nake airĩtu twĩna tuirĩtu iruka ciothe na mĩario. Athuri a Indarama tũringaringa tuothe inegene rĩgoci rĩtũmomorere gwitũ. Woi Ngai wakwa, woi Ngai wakwa, woi Ngai wakwa amũkĩra ũgoci wakwa. Woi Ngai wakwa, woi Ngai wakwa, woi Ngai wakwa amũkĩra ũgoci wakwa. Tũikare ithĩ